Ngai nĩ egũka. Ĩni, ũrĩa ũmwetereire, he will come. Ara manifest ũrĩa tũramwĩtĩkia na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thikũ ya 35 thĩinĩ wa thikũ 40 iria twambĩrĩirie, na Ngai akoretwo e mwĩhokeku mũno. Ngegete thĩinĩ wa season ĩno tondũ nĩ nyonete kinya ciana cia Sunday school cikĩfast. It's so amazing and humbling kuona mwana akĩfast, ũkarigwo rĩu ũyũ nĩ thĩna ũrĩkũ enaguo. Nyũmba nĩ niĩ ndĩhaga, irio nĩ niĩ arĩaga, nguo nĩ niĩ ĩkĩraga, cukuru nĩ niĩ ndĩhaga. Ũreciria mwana ũcio arathiĩ kũhoya kĩ? Arabu ũcio ũngĩ mũru rĩu nĩ egũkorwo atĩ ũyũ ũrĩhaga nyũmba, ũyũ ũgũraga uniform, ũyũ ũrĩhaga cukuru, ũyũ wĩhumbagwo nĩ mwana, ũyũ ũrĩagwo nĩ mwana, we ndarahoya. Rĩu hau nĩho horu, we ndarahoya na nĩwe ũretio. Nake mwana ũrĩa ũtaretio indo icio ciothe, we e kĩrĩma-inĩ, ũkarigwo nĩ kĩ aretia. Maũndũ macio merĩ nĩ mangegetie, ngoretwo ngĩmeciria na ngera Mwathani, ndũkĩndeithie to tarry on the mountain of prayer. Praise the name of the Lord. Nĩgetha Jehova hote gũtwarana nawe, nĩgetha ngakinyanĩra. Twatigia thikũ 5 na tondũ ũmũthĩ nĩ ya 35, na mũthenya wa Friday nĩguo tũkarĩkĩrĩria kwĩhinga thikũ 40, na tũgakorwo na kesha nene mũno haha. Tũgakorwo tũgĩtongorio worship nĩ Ascent. Ascent nĩ timu itũ ya worship, na tũgacoka tũkongerera a guest worship team ĩtagwo Dan M Oil of Worship. Ũguo Dan M tũgakorwo nake gũkũ kuma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ kinya rũcinĩ thaa 10. Praise the name of the Lord. DJ Sent, githĩ ndũkĩrĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ? Githĩ ndũgagĩkorwo ningĩ ndũĩ rĩu ũyũ nĩ home, home, nĩ homegrown, nĩ wa mũciĩ. Na DJ Sent nĩ agatũkorogera kĩgoco tondũ nĩ mũthenya wa mũico. Ũtukũ ũcio wothe tũkaũ dedicate kũrĩ Mwathani, tũmwĩre, "Mwathani, nĩ ũtũnengerete January, nĩ ũtũnengerete February na mĩeri yothe ya mwaka mũgima. Mwathani, nĩ tũkũnengerete." Praise the name of the Lord. Ũguo ndũkanatĩre, ũkai ithuothe. That night we will also lay hands on people for different reasons, kũringana na ũrĩa Roho agatũtongoria. Mwathani atũrathimĩre mwaka mũgima, atũtungate na atwĩke wega, tondũ nĩwe Ngai witũ. Na nĩ ndĩretĩkia atĩ mwaka ũyũ kwĩna kĩũndũ kĩnene mũno kĩrekĩka. Na mũthenya wa Sunday, Ngai witũ nĩ atũhete theme ya mwaka ũyũ, na nĩ tũkamĩrugũria Sunday hinya-inĩ wa Mwathani. Praise the name of the Lord. And so we will be getting the voice of God for 2023 on Sunday. Ũguo tũtikanatĩre, tũkamĩrugũrĩria thĩinĩ wa second service, na nĩ tũgakorwo na ihinda rĩega rĩa magegania na rĩa kũgoca Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Njĩtĩkĩriei nĩ ũndũ wa mahinda tũtonye thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, tũrĩkĩrĩrie ũrĩa Ngai akoretwo agĩtwarĩria kuma January. Ũmũthĩ nĩyo Sunday ya mũico ya kũdwell na Psalm 25, na nĩ ngwenda tũmĩthome rĩa mũico ĩ yothe, nĩgetha njoke njarie maũndũ merĩ tũrĩkĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa keys for access 2023. Ngai akoretwo agĩtũnengera cabi cia gũtonya mwaka mwerũ. Tũkiuga itũũra rĩothe rĩtonyagwo na gate, tũkiuga nyũmba yothe kana mũciĩ wothe nĩ ũrĩ mĩrango, na no kinya ũkorwo na cabi nĩgetha ũtonye. Tũkiuga January nĩguo mũrango wa mwaka ũrĩa ũingĩraga. Akorwo ndũrĩ na cabi cia na hau thĩiniĩ, akorwo ndũrĩ na cabi cia ndiro, akorwo ndũrĩ na cabi cia ngari, maũndũ marĩa mothe me kũu, waga cabi ndũngĩhota kũma access. Na nĩkĩo Ngai aramba gũtũne the keys for us to access mwaka wa 2023. Daudi agagĩtwĩra ũũ thĩinĩ wa Psalm 23 kuma mũhari wa mbere. Ngũmĩthoma once more as a whole piece by the grace of God. Thĩinĩ wa Psalm 25, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, nĩ ngwĩhoka technology ndĩgũtũfail. Thank you so much. Maandĩko makoiga, "Mwathani, ngoro yakwa ndĩmĩroretie na igũrũ kũrĩ we." Na verse 2 agatwĩra, "We Ngai wakwa, nĩwe ndĩhokete, ndũkareke njonorwo. Ndagũthaitha ndũgetĩkĩre thũ ciakwa ikenererũke nĩ ũndũ wa kũndoria." Verse 3 ĩkoiga, "Arĩa othe maikaraga makwĩhokete maticonorithagio, arĩa makũremagĩra nĩo maconorithagio." Verse 4 ĩgatwĩra, "Mwathani, menyithia njĩra ciaku, nduta nĩguo ndĩcimenye." Verse 5 agatwĩra, "Ndongoragia na ũhoro waku wa ma na ũndutage, tondũ we nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ũhonokagia, we nĩwe njikaraga ndĩhokete hingo ciothe." Verse 6 yakoiga ririkanaga mwathani tha ciaku ona ũtugi waku iria ũtũire wonanagia kuma tene. Verse 7, njohera mehia ona mahĩtia ma wĩthĩ wakwa, ndirikana mwathani kũringana na ũtugi ona wega waku. Verse 8 ĩgatwĩra mwathani nĩ mũrũngĩrĩru na nĩ mwega, tondũ ũcio rĩ nĩonagĩrĩria ehia njĩra iria nũngĩrĩru. Verse 9 ĩgatwĩra atongoragia andũ arĩa menyihagia na njĩra ya kĩhoto na akamarutaga ũrĩa we endete. Na verse 10 ĩgatwĩra arĩa othe mamenyagĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩa mwathani na mathĩkagĩra maathani make amatongoragia na njĩra cia wendo na wĩhokeku. Praise the name of the Lord. Tũgũkinyia hau piece itũ ĩrakinyaga verse 10 for the month and this first Sunday ya mweri wa February. Na mwathani agĩtwarĩria agĩtwĩra keys for access. Cabi ya mbere ĩrĩa atũnengerire ya 2023 ĩtagwo trust. Mwathani agĩtwĩra we nĩ mwĩhokeku wa kwĩhokwo, agĩtwĩra tũmwĩhoke na tũtikehoke mũndũ. Praise the name of the Lord. Tondũ Ngai nĩwe ũĩ njĩra, nĩwe ũĩ mĩrango, na nĩwe ũĩ irĩma, nĩwe ũĩ mĩkuru, nĩwe ũĩ harĩa hena gĩthiũrũrĩ, nĩwe ũĩ nduma-inĩ, na nĩwe ũĩ kũrĩa gũikaragwo nĩ andũ marĩ thũ kana o ũrĩa gũkoragwo. Agĩtwĩra trust me, na tukĩhũthĩra kiugo gĩa Kĩgiriki tukiuga batach, kiugo gĩa Kĩhibirania batach. Praise God. Trust in God, batach Yahweh, trust in God, wĩhoke Ngai. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa twerĩirio nĩ maandĩko ma Ngai, tukĩrwo cabi ya kerĩ ĩtagwo mwĩrĩgĩrĩro, nĩyo hope. Arĩa othe metagĩrĩra Ngai ũyũ matũraga na gweterera, the hope, atĩ kĩrĩgĩrĩro gĩaku, kĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai nĩ akahingia mwĩhoko ũrĩa wĩnaguo, kĩrĩgĩrĩro kĩu gĩtũre kĩrĩ muoyo na kĩrĩ ho, ũhoro wa hope. Na nĩyo twaigire ĩtagwo tikiva, na tukiuga hope in Christ, tikiva en Christus, atĩ ũige mwĩhoko, your hope in the Lord. Tũgĩcoka tũkiuga ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ thutha wa gũkorwo na cabi ya trust na cabi ya mwĩrĩgĩrĩro, rĩu ningĩ ũtige o kuona icia matu na ũtige tu o kuona the finished work. Ngai atũrute njĩra ciake, learn his ways. Ngai atũrute njĩra ciake. Njĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ, handũ ha kũhe indathi rĩ, ko tangĩhe recipe na ũndute tu one day ũrĩa mũtu ũtukanagio ũkaima mandathi, nĩgetha hĩndĩ ĩmwe ingĩkaremwo nĩ kũgũrĩra ciana ciakwa rĩ, nĩ ngakima na nĩ ngahonokia mbeca cigana ũna, na ningĩ no hũre biacara ũngĩkorwo ihinda rĩu nĩ rĩakinya, tondũ nĩ waheire skill. Ũguo haha tũkerwo atĩ Moses knew the ways of the Lord, but the Israelites, they knew the deeds, they knew the miracles of God. Tũkĩra mwathani ndũtũrute njĩra-inĩ ciaku ũrĩa tũngĩhota gwĩkaga ũrĩa we wĩkaga. Praise the name of the Lord. Na ngiuga thĩinĩ wa Voice of God, maita maingĩ na maingĩ ndigagĩrĩra andũ moko. Friday noguo ngaigĩrĩra andũ moko ũrĩa roho ekũndongoria, tondũ thĩinĩ wa Voice of God it is a training ground. It is helping you to be who God wants you to be beyond this church. Praise God. Atĩ no ũhote kũhoera ciana ciaku, no ũhote gwĩtwara prayer center na ũikare kũu wĩhoere, na no ũhote gũkũma ndaimono cia kũrĩa ũkoragwo na ũtungatĩre Ngai kũu itangĩkinya. Praise the name of the Lord. No ũhote gwĩka, learn the ways. Na nĩkĩo gũkũ tũrutanaga ũhoro wa kũhoya, ũhoro wa kwĩruta kũhoya. Na nĩkĩo ciana citũ twĩkĩrĩte mũbango atĩ every first week ya mweri ciana citũ igathoma na ithuĩ, nĩgetha cimenyere njĩra cia Ngai, imenyere kanitha, matiganatũre hau kĩrathi. Mwana rĩrĩa arathiĩ youth nĩguo ara introduce into an adult church, ndaramenya kinya kanitha wao nĩ ũrĩkũ. Na nĩkĩo tũmarehaga haha makoina andũ, we are teaching them, training them, nĩ makaririkanaga nĩ mahoyagĩrwo kĩgongona-inĩ. Praise the name of the Lord. Learning the ways of God. Na mũthenya wa Sunday tũkĩamũkĩra cabi ya kana, na nĩyo twoigire nĩ cabi ĩrĩa ĩtagwo ndekera na niĩ ndekanĩre. Tũkiuga gĩkorwo he mũrigo mũritũ mũndũ arigagwo nũ ũkamwaũra, nĩ kũrekanĩra. Andũ ngoro ciao cihũrĩte kũhomererio nĩ maũndũ marĩa twanekwo, andũ arĩa manatũmena, andũ arĩa manatwarĩrĩra, andũ arĩa manatũhũra, andũ arĩa manatũima, andũ arĩa manatũtiga, Andũ arĩa manatwĩkĩra kinya angĩ aciari ao tũtirĩ twahota kũmarekera. Ũguo thĩinĩ wa ngoro citũ rĩ, twĩna kĩmũrigo kĩnene. Rĩu ũthiaga kwĩgarũra ũguo ũkaigua aca, ndiĩ ũyũ ndingĩmwarĩria, ũyũ ndingĩmũrekera, na ũyũ niĩ ndingĩmũtumũka, kana ũyũ ndirenda kũmuona. Na rĩmwe ũgakorwo ũtũraga ũrũraga, ũgakoraga ona rĩmwe kinya ndũrĩ na desire ona ya gũthiĩ wĩra kana ona ya gwaku kwĩ invite any friend, because you feel so heavy within your heart. Ũkaremwo kinya nĩ gũtungata Ngai, kũina, kũhotha, kũmanĩrĩria nĩ ũndũ wa kũritũhĩrwo. Na tũkiuga maandĩko maroiga atĩ ũnjohere mehia makwa o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Nĩ Jesu wahoire ihoya rĩu. Ũguo rĩ, tũkiuga Jesu oigire tũrekanĩre maita kinya ma akiba 70 times 7, which is 490. Tũrekanagĩre. Ndũngĩhota kũrekera mũndũ ũmwe ndangĩkũhĩtĩria maita magana mana ma 90 mũthenya, aca, ndũngĩhota. Ũguo rĩ, ngoro-inĩ citũ rĩ, tũhane ta Jesu, marekere mati ũrĩa mareka. Tũhane ta Stefano, ahũrirwo na mahiga, akĩona igũrũ rĩahingũka, akiuga awa, handũ ha mwaki ume igũrũ macine rĩ, ndĩrĩhĩrie na ndĩna ũhoti ũcio rĩ, ndahoya ũmarekere tondũ matiũĩ ũrĩa mareka. Praise the name of the Lord. And sometimes nĩ ũkoraga maũndũ maritũ thĩinĩ wa kũrekanĩra. Angĩkorwo harĩ mũtumia ndirikanaga warĩ mũrekanĩri, is my mother. Mami witũ arĩ mũrekanĩri. Mami witũ arekeire kinya mũtumia wa kerĩ wa baba, tondũ mũtumia wa kerĩ wa baba arĩ mũirĩtu witũ wa wĩra. Mami witũ amũhagire na akĩmwĩra, rĩu we wĩ mũtumia ta niĩ na tũtingĩnina kĩarie ithuerĩ. Baba witũ etagwo Kĩarie. Rĩu no tũikarire, niĩ nĩ ngũrekeire tũtungate Ngai. Ta rora ũrĩa mũriganĩtie, we no ũrekere ta hau. So I am a son of the best illustration of forgiveness. Ũguo ningĩaga kũrekanĩra, no ndĩyũrie atĩrĩrĩ, tũngĩkonana na Bethi matu-inĩ rĩ, what shall she say if I'm disqualified because of unforgiveness? I think she would be so disappointed, isn't it? She would ask, what kind of a son did I bring up? You saw it yourself. I lived with your father for more than 40 years. Praise the name of the Lord. Ũhoro wa kũrekanĩra nĩ ũhoro wa goro mũno, kinya Jesu akĩwĩkĩra mahoya-inĩ tũrekanagĩre. Nayo cabi ya mũico ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ cabi ĩtagwo humility. Purpose to be upright and humble yourself. Na cabi ĩno ĩ ya gatano. Tũiga cabi ya mbere nĩ trust, wĩhoke Ngai. Cabi ya kerĩ nĩ hope, wĩrĩgĩrĩre Ngai. Cabi ya gatatũ, learn the ways of God. Cabi ya kana, forgive. Cabi ya gatano, humble yourself. Praise the name of the Lord. The platform that all the four others stand on is called humility. Ndũngĩhoka Ngai wĩna mbia, ũtangĩnyiha ma ndũngĩmwĩhoka, kana tiguo? Ndũngĩhota kũrekera mũndũ ũkwĩhĩtie, nĩwe ũkwĩhĩtie, kũmũrekera ndũngĩhota ũtangĩnyiha, isn't it? Ndũngĩhota kwĩruta ndeto cia Ngai, tondũ ndeto cia Ngai nĩ ta ici cia kwĩhinga, nĩ ta ici cia kwendana, nĩ ta ici cia kwenda thayũ na kũthingata ũtarĩ mũnyihu. Without humility, all the others, they don't make sense. Praise the name of the Lord. And so the standard that allows the other four keys to open the other doors is this master key called humility. The master of these keys is called humility. Kũnyiha nĩkuo gũtũmaga athamaki mehumbe makũnia. Kũnyiha nĩkuo gũtũmaga mũndũ na nĩwe ũkũhĩtĩirie ũthiĩ kũrĩ we ũmwĩre ndekera, na we nĩwe ũmwĩre ndekera, because my heart is finding a space for you that is unnecessary. Praise the name of the Lord. Okay, ũkaigua kũnyiha gũtirĩ itherũ. Kũnyiha gũtũmaga mũciari ere mwana sorry. Kũnyiha gũtũmaga mũthamaki ere watchman gate-inĩ ndekera. Kũnyiha gũtũmaga mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũheo gĩtĩo ainamĩrĩre oige kinya gĩtĩo ndirĩ, ndiagĩrĩire mbere-inĩ yaku, Ndekera tu. Praise the name of the Lord. Humility na ti kĩndũ familia na andũ, gĩtirĩ goro, gĩkuo tondũ nĩwe tu wĩho. Na ũndũ ũmwe Ngai atarĩ atwĩra twĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, ndatwĩraga tũmũhoe kwĩnyihia. Ngai atigĩire kwĩnyihia kwĩ mũndũ. God does not ask us to ask him to help us to humble. He says humble yourselves. Tondũ we ũngĩnyihia nĩ gĩtĩo wamũkagĩra. Ũngĩnyihio nĩ Ngai nĩ humiliation, nĩ embarrassment. Ngai akwaũraga agakũnina. Ũguo ndũngĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai kũmwĩra nyihia baba. Ũngĩkoya ihoya rĩu, ta rora ũrĩa mũriganĩtio mũrie, tokorwo nĩkĩo wanyihirio ma. Wathire mbere ya Ngai ũtoĩ, ũkĩra Ngai ndeithia kwĩnyihia. It is when nĩwe humble yourself. No ndũkere Ngai nyihia. Atĩ God humble me. No, God will humiliate you. And humiliation is all about embarrassment. Ĩyo ĩtigagĩrwo we mwenyewe. Tondũ maũndũ marĩa Ngai ekĩte nĩ manene mũno, atĩ ndũrĩ na space ya kwĩyambararia. Praise the name of the Lord. Maũndũ marĩa Ngai ekaga nĩ manene. Na no ndĩmwĩre na ndanamwĩra atĩ ona thĩinĩ wa Voice of God, niĩ nĩ gũka njũkaga kanitha. Praise the name of the Lord. I attend church. I don't run the church. I don't own the church. This is bigger than myself. I'm just a steward for my time. Praise God. Ũguo ũkĩona mũndũ aikarĩte thĩ, niĩ ona niĩ ngegaga mũikarĩte thĩ ngarigwo nĩ kĩ mũreka. Gũtakĩrĩ mũndũ ũnjĩtire niĩ na thimũ. Hatakĩrĩ mũndũ textĩte. Hatakĩrĩ my brother haha atĩ tũrarainie nake rũcinĩ tũkĩrire tuoka. This thing is about God. It's bigger than I am. And so even when I serve, I always remember that my position is the position of humility. Tondũ nĩ kũrĩ angĩ ona ingĩaga gũkua, na nĩ njũĩ ndiragĩkua na ihenya. Praise the name of the Lord. No kũrĩ ũngĩ ũgoka haha tondũ ndigũtũra haha. Kana tiguo? Nĩ pastor rĩa wanĩrĩra ũguo? Thank you. Waigua ndirathiĩ kũndũ. Ndĩ gũkũ, ndĩ mũtaa niĩ, ndĩ mũtaa, ndĩ mũtaa. Position yakwa, I know it clearly. Ona rĩrĩa muonaga ndeihũria haha, I retreat to my closet. Praise the name of the Lord. Na ngera Mwathani, kũngĩkorwo harĩ kaũndũ konekire ta ndĩ mweneo, ũndekere nĩgetha makangora igũrũ onao magĩcaria gũtonya. Praise the name of the Lord. Ũguo rĩ, it is about that position of humility. Atĩ twĩnyihagia mbere ya Ngai nĩgetha Ngai eke vitendo vyake, kwa maana yeye ndiye mwenye huduma na ni ufalme wake uje, mapenzi yake yatendeke. Praise the name of the Lord. And so David says this in verse 8 and 9. Thĩinĩ wa our main text, verse 8 and 9 ya Psalm 25, kindly quickly. Thĩinĩ wa Psalm 25, verse 9, verse 8 and 9, it says this. Mwathani nĩ mũrũngĩrĩru na nĩ mwega. Tondũ ũcio rĩ, nĩonagĩrĩria ehia njĩra ĩrĩa nũngĩrĩru. Nayo verse 9 ĩkoiga atĩrĩrĩ, atongoragia andũ arĩa menyihagia na njĩra ya kĩhoto na akamarutaga ũrĩa we endete. Praise the name of the Lord. Andũ arĩa menyihagia amatongoragia na akamarutaga wendo wake na njĩra ciake. Praise the name of the Lord. Ngai nĩwe ũroraga andũ acio. Daudi akoiga we Ngai wĩ mwega ma, atĩ ehia nĩo monagia njĩra ĩrĩa nũngĩrĩru, nao arĩa menyihagia ũkamonia njĩra ciaku na ũgacoka ũkamonia ũrĩa we wendete. Praise the name of the Lord. Hĩndĩ ciothe tũhoyaga wendo wa Ngai wĩkĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Daudi e mũthamaki akoiga ũguo atĩ we Ngai ũrĩa wĩnyihagia, njĩra ciaku na wendo waku nĩ maũndũ marĩa ũmũheaga. Praise the name of the Lord. Na thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai nĩ matuonagia bata wa kwĩnyihia. Ũndũ wa mbere, ũngĩnyihia ma ndũngĩthira. Ũngĩnyihia ndũngĩringwo nĩ ng'ũki ya Ngai, ndũngĩninwo nĩ Ngai. Thaburi ya 147 verse 6, na nĩkĩo Daudi e mũthamaki ehithĩte kwĩnyihia-inĩ, tondũ nĩoĩ there is benefit of humility. There are a lot, the package is huge. The Bible says this, thĩinĩ wa Psalm 147:6, andũ arĩa enyihia Mwathani nĩ amatũgagĩria, No arĩa aganu nĩ amarangagĩrĩria thĩ. Praise God. Look at that benefit. Andũ arĩa enyihia Mwathani nĩ amatũgagĩria, no arĩa aganu nĩ amarangagĩrĩria thĩ. Praise the name of the Lord. That is a benefit. Atĩ we wehera waganu-inĩ nĩ ũndũ wa kwĩnyihĩria Ngai, we ndũrĩ arĩa marangagĩrĩrio thĩ, wĩ arĩa matũgagĩrio nĩ Ngai. Praise the name of the Lord. Mũndũ mwĩnyihia hake ti harĩa thĩ, akoragwo harĩa igũrũ. Ũkarigagwo atĩa? Tondũ ithuĩ tũĩ mũndũ ũnyihĩtio rĩ, nĩ mandaraka ehereirio. Tũĩ mũndũ ũnyihĩtio rĩ, ona ndarĩ na gĩtĩo. No kwa Ngai wenyihia, you are the focus. Praise the name of the Lord. Ngai agũtũgagĩria. It's a benefit that no one can deny you. Na nĩkĩo Daudi aroiga arĩa menyihagia baba rĩ, we nĩ ũmendete, nĩ ũmonagia wendo waku. Na nĩ mũthamaki, na Daudi nĩ kũnyihanyihĩte, no nĩwe ũroiga thĩinĩ wa Isiraeli. Praise the name of the Lord. So humility is not losing your position. Humility is not losing your voice. Humility is not being an administrator. It's not being a, you know, not being an administrator. Humility, it's about that acknowledging God to avoid destruction because of the opposite of humility, which is pride. Praise God. Atĩ arĩa aganu Ngai nĩ kũmarangĩrĩria, arĩa othe menyihagia nĩo ambararagia. Praise the name of the Lord. Ndirikanaga my mother, tondũ arĩ mũtumia mwĩnyihia. It is the classic example I have ever had. Na ndiũĩ mũnjoyaga atĩa ndamwĩra ũhoro wa mami, no rĩu ndingĩgĩa ũngĩ, ũcio nĩwe njũĩ. Praise the name of the Lord. Rĩu mũkatũrekagĩra na mami, nĩ mwatũrekera, mũgatũrekagĩra, because she shaped my faith so long time ago, for a few before she left to be with the Lord. Na mami witũ enyihagia mũno tondũ ahikĩrĩrio. Maandĩko moigaga atĩ ndũrĩ wona ũgwati ta mũtumia kana mũirĩtu ndungata atonyete gĩtĩ akaingĩra iratũ-inĩ cia mũtumia ngatha. Nĩguo thimũ ĩtwĩraga. Na Ngai angĩkwĩra ndũrĩ wona ũgwati ũtakinyĩte hana, wĩtigĩre ũgwati. Rĩu haha mũtumi mũirĩtu ndungata nĩ atonya iratũ-inĩ cia mũtumia ngatha, mũtumia wa mbũri nĩwe mami, nĩ aingĩrĩrwo nĩ kairĩtu ka wĩra, na rĩu nĩko karoiga. Maandĩko moigaga atĩ mũtumia ũcio nĩ acaragia gĩtĩ gĩake na gĩtĩo gĩake kĩrĩa anoimwo. Ũguo angĩkorwo anahũra ndaipa, angĩkorwo anathambia nyũmba, angĩkorwo mwana koma agatigwo akĩruga irio, na rĩu nĩ atonya gĩtĩ-inĩ gĩaku, mũracĩa nake mũthuri, nĩ ũkũinamia we. Ndiũĩ kiugo kĩu kana nĩ kĩega kuga kĩgongona-inĩ, no ũtathecithia. Mũtumia ũcio no agũke igũrũ, akũige balance, ũalainwo, wheel alignment, ũthondekwo wega, mwĩcirĩrie atĩ ũrĩ muorota, ona kũmuorota ndũngĩhota. Rĩu mami witũ ageragĩra maũndũ ta mau maritũ mũno. Ciugo iria ndanaigua cigĩtanwo thĩ ĩno, meciria makwa ndaremirwo nĩ kũriganĩrwo. I had them being called my own mother. But this woman in the church, even while she was leaving to go to be with the Lord, arĩ kũu metanaga the leader of women, mamwĩtaga chair person, mamwĩtaga chair lady. Mami witũ nĩwe mũtumia wa mbere thĩinĩ wa ndini iria twatungataga kũheana gĩathĩ e mũtumia, na ti mũtumia mwamũre kana ũthomete cukuru. Kinya atungatĩri atumia kũu arĩa twathomaga nao matiamũragwo marute magongona, no mami witũ nĩwe wa mbere gwĩtĩkĩrio na ndahingirwo kũhe andũ gĩathĩ e mũtumia tu wa kanitha. Pastor wao atũrĩkĩirwo nĩ baithikiri akarega gũkinya, oimaga kĩnjabi oke atuĩkanĩrie kinya Rĩmuru, aikũrũke ndĩia, athiĩ akaheane gĩathĩ na baithikiri ĩkĩhũrĩra na kũu Nyambarĩ. Ndakinyire, mami akĩũria tũite gĩathĩ kana twĩke atĩa, na gũtiarĩ thimũ, araira-inĩ haha ngũmũhe tu athamie ikanua, choma choma kunyweni hii, nĩ egũka gwakwa ndĩmũripotere, tondũ nĩwe waringagia gĩathĩ mũciĩ. And so oka pastor ndarĩ ũndũ ũngĩ oigire. Mami witũ aremainire at the top, na kinya mũthenya wa ũmũthĩ ndini ĩyo, the icon of my mother is still at the top. Praise the name of the Lord. Because humility, it raises you, it lifts you to those positions where nobody can ignore you. Ũguo ũrĩa wothe anyihaga ũguo arumwo ndararumana. Ngai nĩoĩ. Nĩ tondũ ona ũyũ angĩaga gũkũruma ndarĩ ũndũ aragwaka. No ona warumwo position yaku nĩ gũkirĩrĩria no kũmĩambararia ndĩramĩambararia. And your son will carry on even when you are gone home. Praise the name of the Lord. Humility is powerful. Kũnyiha nĩ kwa goro mũno. Nĩ kũritũ no Ngai oigaga arĩa we wĩnyihie. In fact, ũngĩenda gũtonga, njĩra ya gũtonga nĩ kwĩnyihia. Formula ya gũtonga nĩ kwĩnyihia. Ta thikĩrĩria ũrĩa Solomon mũrũ wa Daudi athoma maandĩko maya ma ithe na erorera ũtonga na maũndũ marĩa enamo na ũrĩa atigĩtwo erwo nĩ ithe mwathoma thĩinĩ wa Chronicles. Solomon akandĩka Proverbs 22 verse 4. Ndĩrenda kuga humility is a path of riches and influence. Humility delivers influence and it delivers riches. The Bible says, gwathĩkĩra mwathani na kwĩnyihia gũtũmaga mũndũ atonge, atĩo na atũre matukũ maingĩ. Look at that. Gwathĩkĩra mwathani na kwĩnyihia gũtũmaga mũndũ atonge, riches, gũtũmaga mũndũ atĩo ona, na gũtũmaga mũndũ atũre matukũ maingĩ, long life. What else are we asking from God? The three. Twĩtagio ũtonga nĩgetha tũthomithie ciana, tũrĩhe nyũmba na tũgathiĩ thibitarĩ na tũkegũrĩra, tũgacera, tũgaikara wega. Tũgacoka tũgetia ona atĩ watonya handũ ũguo nĩ ũgũtĩo na ũhingĩrio ũrĩa ũrenda. Wainũka gwaku mũciĩ nĩ ũramenyeka wĩ mami, wĩ baba, nĩ ũramenyeka wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, neighborhood-inĩ wĩna gĩtĩo. Thutha ũcio long life, matukũ maingĩ makuona ũrĩa Jehova ekaga na kĩrathimo kĩrĩa akũheire. Praise the name of the Lord. The secret to the three, the access to this three, na nĩcio tũrahoya mwaka ũyũ, is humility. Praise the name of the Lord. Humility helps you to access these riches and good life. No rĩrĩa rĩothe wakora nĩ warũgamana na nĩ mwagĩa ndũgamano. He rwĩmbo twainaga na Ngai arũtharie meciria-inĩ makwa. Atĩ ũyũ angĩũka igũrũ, na ũyũ oke igũrũ, gũthiaga atĩa? Rĩu mũngĩũkanwo igũrũ ũguo mũ declare ground cihana ũguo, there will be nothing like riches, honor, and there will be no long life. Praise the name of the Lord. Thĩinĩ wa kinya nyũmba ta ĩno ya Ngai wenda gũtungata, look at those three things and then ask yourself, what can deny me the three? Riches, honor, and long life is the pride spirit. The pride spirit is so powerful. It makes you stripped up. It makes you atĩ mũtingĩikara thĩ ũguo mwaranĩrie na boss yaku, mũtingĩikara thĩ ũguo mũcetũ na mũciari, mũtingĩikara thĩ ũguo mwarie na mũthuri waku, mũthiĩ mũnyue kahũa, mwĩrane rĩu rĩ, ndĩrenda tũcire haha. Githĩ Ngai ndatwĩtire cira-inĩ la Sunday atĩ ona harĩa mehia manyu mehana mĩri ya gakarakũ gũtunĩha, nĩ ngamũtheria, ũkai tũcire. You need to agree to disagree. Ũguo mũgaikara mũgarora mbere nĩgetha mũtikorwo nĩ ũtonga, mũtikorwo nĩ gĩtĩo, na mũtikorwo nĩ matukũ maingĩ gũkũ thĩ. Praise the name of the Lord. Ndũkĩrore ũrĩa mũriganĩtie ũmũrie, nĩ ũrenda gũtũranga brother? Na akorwo nĩ sister ũmũrie, madam, do you want to gũtũranga here? Tukona Voice of God yakĩte prayer centers na ĩgaka libraries na ĩka broadcast. Mĩaka ĩyo ĩroka tũrĩ ona hinya. Praise the name of the Lord. Tukona atĩ tũimĩte haha ngomboro-inĩ tũkĩhũrana na wĩra wa Ngai. Rĩu nĩ kwarĩkire. O mĩaka ĩrĩa gũgakorwo no tũgakorwo tũrĩ o strong, tũkaheaga andũ rũgano makoiga, and you don't look your ears. We don't look our ears. We look humble. Praise the name of the Lord. When you are humble, then you have the riches. Nĩ muonaga andũ gũkũ atĩ kinya mĩtoka ĩrĩa mĩnene yaikũrũkio gĩcicio, twetagĩrĩra tuone mũtwe ũhana atĩa, tuone kĩhara kĩng'ong'o, githĩ tiguo? Na ngata na ngata ũguo atĩ nĩ andũ mathũkũmire na mena mĩaka mĩingĩ. Ithuĩ tũgũikũrũkia icio icicio tũrĩ ona baby faces. Praise the name of the Lord. Tũkĩhotaga kũrũga na tũkĩhotaga kũrĩa na kũnyua, tondũ ithuĩ nĩ tũramenya hitho. It is humility, and then when you humble yourself, riches, honor, and long life is our blessing. Praise the name of the Lord. We know it. The formula, God does not hide for us. The equation that you would answer what you desire is right here. Arĩa mathĩkagĩra Ngai na arĩa menyihagia We nĩ amekaga maũndũ mau. Na ũndũ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa kwĩnyihia nĩho ũngĩhota gũthathaĩria Ngai. The position of glorifying God is called humility. Ũngĩenda ihoya rĩaku rĩkinye kwĩ Ngai, ũngĩenda igongona rĩaku rĩkinye kwĩ Ngai, ũngĩenda family yaku Ngai aikarage nawe kuo, presence ya Ngai ũmĩndurwo kũrĩ we, the way to do that is the way to humble yourself before God. For you to deliver the glory, humility is key. John atwĩraga atĩrĩrĩ, John 3:30, rĩrĩa rĩothe Johana mũbatithania atungataga, na nĩ mũĩ Johana mũbatithania nũ? Johana mũbatithania nĩwe Elijah ũrĩa werĩtwo nĩ Malakai atĩ nĩ agoka. Na Johana mũbatithania nĩwe waciarirwo na kĩama, na ithe rĩrĩa gwatuĩkire no kinya aciarwo akĩhana ta ataretĩkia Ngai, akĩhingwo kanua mĩeri 9. Arĩa mũthomete rũgano, baba wao wetagwo Zakaria na mamu wao wetagwo Elizabeth, na nĩ maikarĩte mĩaka mĩingĩ magakũra, matingĩagĩire mwana. No rĩrĩa Johana aciarirwo, akĩambĩrĩria kũgĩa na arutwo arũmĩrĩri. Johana oimagĩra ũguo, andũ makoiga Mesia nĩokĩte. Athiĩ Jorodani abatithagia andũ akanoga, anoga akambia kũmera mainũke. Akamarora ũguo akamũria, we wĩ wa mbarĩ yao? Na we nawe mumĩte Nazarethi, no mwĩrĩte mũrĩre marakara ma Ngai inyuĩ. Rĩu agacoka akamorora akoiga, inyuĩ othe ũrĩa ndamũrora mwĩ kĩruka kĩa nyoka. Mũtungatĩri angĩrũgama haha oige ũguo, no ũroke kanitha ĩyo. Rĩu Johana ameraga, inyuĩ kĩruka kĩa nduĩra, no mũmenyithĩtie marakara ma Ngai nĩgetha mũmorĩre. The man with authority and anointing and no apology after it. Mũndũ ũyũ rĩrĩa Jesu okire, tondũ we arĩ o, he was a pre, arĩ, arĩ wa forerunner, arĩ wa gũthiĩ akĩharagĩrĩria njĩra ya Kristo. Akiugaga, oigaga, ũrĩa ũgũka thutha wakwa nĩ mũnene, ona iratũ ndigi ciake ndibatiĩ gũcioha. We nĩ mũnene mũno kũngĩra. Ũcio oka, tondũ glory arenda kũmũne ti yake. Ũũ nĩguo Johana oigire thĩinĩ wa mũhari wa 30 wa John 3. Oigire atĩrĩrĩ, we no mũhaka anenehe na niĩ nyihe. Praise the name of the Lord. Johana ndariganagĩrwo nĩ that tagline. Oigaga, when he comes, I must decrease for him to increase. Praise the name of the Lord. When he shows up, I will decrease for him to increase. Na nĩkĩo Johana rĩrĩa amenyire kinya Jesu nĩ Mesia, tondũ rĩrĩa atuaga kũmũbatithia Roho nĩ amũikũrũkĩire akĩmwĩra, ũyũ ndũbatiĩ gũbatithia, we nĩwe ũbatiĩ gũbatithia. Johana akĩra Jesu, niĩ ndũngĩbat-, akĩra Jesu, ndingĩkũbatithia. Nake Jesu akĩmwĩra, nĩ njũĩ nĩ ũĩ niĩ ndĩ ũ, no nĩ ũndũ wa kũhingia the righteousness, gũtũma andũ mamenye nĩ ngerete mĩtaratara-inĩ rĩ, we batithia. Akĩmũbatithia na condition ĩyo, no ndamũbatithirie tondũ nĩ mũtungatĩri wake. Thutha ũcio Johana akĩnyitwo nĩ Herode nĩgetha arengwo mũtwe. Hau nĩho arutwo ake mamũririe Johana, arutwo a mũndũ ũrĩa wĩtagwo Jesu rĩ, mena gũkũ, ndĩrona Jesu akĩbatithania na akarũmĩrĩrwo nĩ andũ. Aya gũkorwo nĩwe Kristo ũrĩa watwĩraga nĩ agoka. Nake Johana akĩmera njera, thiĩi mũmũrie kana nĩwe. Ndatũmanire ihoya rĩa ahoerwo oime njera, tondũ he must decrease. As long as John was alive, Jesus could have been overshadowed. Ministry ya Jesu, amwe mangĩarũmagĩrĩra John na amwe makarũmĩrĩra Jesu, na gũkagĩa na confusion. Ũguo no kinya Johana angĩakuire nĩgetha Kristo atigwo onie kanitha kũrĩa aramĩtwara. Praise the name of the Lord. He knew he must decrease. Na rĩrĩa mokire kwĩ Jesu makĩmwĩra, Johana mũnene witũ atũria tũkũrie kana we nĩwe mwathani nĩgetha tũkũrũmĩrĩre. Jesu akĩmera, thiĩi mwĩre Johana, tondũ Jesu ndarĩ na mathaa ma gũtinda agĩthiĩ kũruta Johana njera, na nĩamenyaga mĩbango ya Ngai ĩroiga Johana no kinya ahurũke nĩgetha rĩu kanitha wambĩrĩrie. Akĩmwĩra, thiĩi mwĩre Johana atĩrĩrĩ, itumumu nĩ irona, ithua nĩ irona, nĩ iracimbica na itaigua nĩ iraigua. Mathiĩ kwĩ John, John makĩmwĩra, atwĩrire tũkwĩre, the blind can see, the deaf can hear, na arĩa othe cionje nĩ marathiĩ. Johana akĩmera, rĩu gĩthiĩi mũmũrũmĩrĩre. Thutha ũcio noguo mwarĩ wa Herode thĩinĩ wa birthday ĩmwe, tondũ mwarĩ wa Herode, nyina ũyũ wa Herode karĩ gacungwa ka Herode, na nĩ gũtindĩka gatindĩkĩte mũtumia wa Herode kando gakahikĩra Herode. Rĩu Herode Mũtumia ũyũ wake nĩ aiguaga ruo tondũ Johana nĩ okaga akiugaga, we Herode nĩ wĩkĩte ũru mũno nĩ ũndũ wa kũragithia Philip nĩgetha woe mũtumia wake, na we wĩ wa kũhĩa, na we Herode niĩ ndingĩkũiguĩra, ndingĩgwĩtigĩra niĩ. Johana ndendaga itherũ, nĩ oĩ kinya ndĩti ciake cia kweherera. Rĩu aheaga Herode ũhoro, Herode akarigwo ageka atĩa. Rĩu handũ ha Herode arakare, mũtumia kaingĩ ona thĩinĩ wa setting atumia nĩo ma executaga maũndũ ma marĩa mũndũrũme mamũrema kana maũndũ marĩa maramũthumbũra. Githĩ mũtirarikana Jezebeli nĩwe wateithirie Ahabu kũraga Naboth? Na ũguo nĩguo gũkoragwo thĩinĩ wa plan icio. Rĩu kwa Herode gũtiarĩ na ũtiganu, nĩwe werire mũtumia wake, na mũtumia wake nĩ aiguaga ũru mũno aigua gũkĩgwetwo Herode nĩ Johana. Na rĩrĩa kwarĩ birthday, kairĩtu gakĩinĩra mũthamaki, mũthamaki akĩmwĩra, ũria kĩrĩa ũngĩenda, up to half of my kingdom. Mũirĩtu agĩcoka kwĩ nyina akĩũria nyina, mam, ũngĩenda njĩtie baba kĩ noiga to the half of the kingdom? Nake nyina akiuga mũthenya nĩ ũmũthĩ, akĩra mwana wake, thiĩ wĩre thoguo Herode mũthamaki, niĩ kĩrĩa kĩngĩndigenia mũno na gĩa kĩrathimo nĩ mũtwe wa Johana wĩkĩrĩtwo mbakũri-inĩ. Herode ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩekire, gũgĩtũmanwo kwĩ hangman na Johana akĩrengwo mũtwe na ũkĩrehwo wĩ kiuga-inĩ nĩgetha mũtumia ũcio arĩe kana akĩnyue thubu. Kũrakario nĩ mũtumia ũcio, onawe ndũngĩkena ũhoro wa mũthemba ta ũcio. Johana ahurũkire ũguo, no Johana ndarĩ handũ ahoire, Ngai ndeithia ndũre, tondũ no kinya angĩanyihire nĩgetha Kristo ambarare. Praise the name of the Lord. The way to bring glory to God is the way to humble ourselves. Praise the name of the Lord. Na rĩrĩa rĩothe wanyiha mbere-inĩ ya Ngai rĩ, kũrĩ ũndũ ũthiaga na mbere. Rĩrĩa wanyiha mbere-inĩ ya Ngai, kũrĩ maũndũ mokaga ũkamamenya na ũkahota gũthiĩ na mbere. Na ũngĩenda kwaga kũbingwo nĩ Ngai, wĩnyihie. Praise God. God, when you are humble, he will never oppose you, he will never resist you. Humility, it allows you to propose with God. Mũnyitanagĩra na Ngai gwĩka ũndũ. James ĩtwĩraga thĩinĩ wa James 4 na verse 6 ũhoro ũyũ wa kwĩnyihia, atĩ Ngai ndahotaga kũbinga mũndũ wĩnyihĩtie. James 4 verse 6, Jakubu 4 mũhari wa 6, yugaga atĩrĩrĩ, no wega ũrĩa Ngai aheanaga nĩ mũnene makĩria, o ta ũrĩa maandĩko moigĩte atĩrĩ, Ngai nĩ akararagia arĩa metĩaga, no arĩa ahoreri nĩ amaheaga wega wake. Ũhoreri ũcio nĩguo translatetwo as humility. Those who humble themselves, he lifts them, but the proud, he resists them. Praise the name of the Lord. Wenda kwaga kũbingwo nĩ Ngai, kwaga kũgiana na Ngai, just be a humble man, be a humble woman. Thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2023, humble yourself. God will never oppose you. Na mũndũ angĩbingwo nĩ Ngai, ma Ngai witũ mũbingĩre wake ti ta ũyũ ũikagio kura ũkaigua atĩ kwĩna upinzani. Ngai amĩkaga sure nĩ waconoka, nĩ wathira, na ũhoro waku ndũrarũgama rĩngĩ. And so the way to humble yourself nĩ njĩra ĩno ĩtũmaga wende Ngai akwambararie. When you humble yourself, njĩra ĩno ya kwaga mwĩtĩo, kũrũgama na Ngai, nĩ njĩra ya mwanya mũno ĩtũmaga wambarare, ũtũgĩrio na ũkinyanĩre, tondũ ndũbingĩtwo nĩ Ngai. Woyaga guoko gwaku ũguo, Ngai ageka ũrĩa ũrahoya, tondũ ndarakũ-oppose, mũra-propose nake. Praise the name of the Lord. Unaga maru ũguo nĩ ũndũ wa ũndũ, Ngai agoka agagũtemera njĩra ma ũkaikara wĩ mũmaku. Praise the name of the Lord. Ũndũ ũngĩtĩkire mĩaka 10 kũwĩka, Ngai agoka agagũteithia. In fact, wenyihia, gĩtĩo gĩkoragwo gĩ kĩingĩ kinya ũkamakaga. Ta rĩu thĩinĩ wa ihiko, maũndũ maingĩ marĩa magũthagia ihiko nĩ kwaga kwaganĩra itĩo. Mũthuri akagĩra mũtumia wake gĩtĩo, kana mũtumia akagĩra mũthuri wake gĩtĩo. Na gĩtĩo, na andũ aingĩ njiguaga ona thĩinĩ wa gatagatĩ ka andũ ethĩ makiuga, hey, heshima, heshima bwana, heshima. Rĩu gĩtĩo nĩ kĩndũ ona thĩinĩ wa neighborhood, gĩtĩo nĩkĩo gĩtũtũragia. Soja ũrĩa ũtũhingũragĩra ngĩti, gĩtĩo kĩa Dahut ahingũre ngĩti ĩyo na niĩ njikũrũkie gĩcicio ngĩhetũka ngĩti ĩyo, ndĩmwĩre thank you so much. Itĩo icio nĩcio citũmaga mũtũranie, kana tiguo? Gĩtĩo. Na nĩũĩ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ mbere ya kũng'aũkana rĩ, mwĩtĩo nĩguo ũkaga. Ũguo nĩguo thĩinĩ wa Proverbs 18 verse 12 ĩratwĩra atĩ mwĩtĩo ũkaga mbere ya kũgũa. Maandĩko maroiga mũndũ mwĩtĩi nĩ kwanangĩka anangĩkaga, ĩndĩ ũrĩa mwĩnyihia nĩ gũtĩo atĩagwo. Praise the name of the Lord. Nĩ gũtĩo atĩagwo. Niĩ kũrĩ kũndũ ngoraga ũira wakwa ũrutĩtwo nĩ soldiers a gate, na rĩmwe nĩ ũgũkora kinya magĩkwarĩria makakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũraheirwo ũhoro waku nĩ ng'ania, no we ndũĩ ng'ania ũcio, tondũ mũno nĩ pakaga Kikuyu nĩ taũni itũ, parking ĩrĩa ĩkoragwo ĩna gate. Those people, they really preach, they really talk about you and you don't know them, but waikũrũkia gĩcicio warĩha, ũmere thank you so much and God loves you, ũgĩcoka kuma o ũguo. Gĩtĩo kĩu tu gĩtũmaga kinya ngari ingĩ kwĩrĩtwo nĩ kũihũru, ngaigua moiga, "Ĩ mũhunjia haku hatirĩ haga, ũka no cabi ũkũndigĩra ĩno yoima ngũingĩrĩrie hau." Rĩngĩ ngakorwo ndĩ na ihenya, nĩ bengi ĩrahingwo na njũkĩte gũpaki ngari na ihenya, makanjĩra nĩ ũgũka kũrĩha wacoka. The honor, gĩtĩo gĩtũmaga gĩtĩo wenyihia tu wambararagio nĩ gĩtĩo, nĩ kwĩnyihia kũu ũkamũkĩra gĩtĩo. Praise the name of the Lord. Ta thiĩ ũgerie kũnyiha hanini wone ũrĩa gwĩkĩkaga. Ndamwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ Ngai wa Isiraeli arĩ Musa. Musa nĩwe watũgĩrĩtio nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa erirwo nĩ Ngai atĩ ndagũtua Ngai kũrĩ Harũni. Harũni ariugaga ũrĩa wamwĩra, tondũ we nĩ ũroiga nĩ ũratondoira hanini, no niĩ nĩ niĩ ndarutire andũ othe kwaria na nĩ niĩ ndũmaga matamũke ciugo. Musa nĩwe warĩ Ngai ya Isiraeli. No nĩ ngwenda ũmenye Ngai akĩambararia Musa kinya gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai, kĩrĩa gĩatũmĩte Musa ambarario nĩ tondũ thĩinĩ wa thĩ yothe gũtirĩ kuoneka mũndũ mwĩnyihia ta Musa. Ũguo nĩguo ndariĩ twĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Numbers 12 verse 3 atĩ mũndũ ũrĩa mwĩnyihia mũno thĩinĩ wa thĩ etagwo Musa. Praise the name of the Lord. Why God ambararirie Musa? Maandĩko maroiga Musa arĩ mũndũ mũhoreri gũkĩra mũndũ ũngĩ o wothe gũkũ thĩ. Kũhorera kũu nĩyo he was a humble man gũkĩra mũndũ wothe wanagĩa gũkũ thĩ. No wonder God would speak with Moses. Ũngĩthoma thoma hau gũthiĩ na mbere, ũkũigua ĩgĩkwĩra kinya mũhari wa 6 na mũhari wa 9 atĩ andũ arĩa angĩ ndĩmaragĩria na iroto na cioneki, no Musa twaragia nake ũthiũ kwa ũthiũ ta ũrĩa mũndũ maragia na mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ Ngai nĩ amenyete Musa ndarĩ bata wa gĩtĩ kĩa Ngai, nĩkĩo amwambararĩtie. Na nĩkĩo twerwo gatagatĩ ka andũ arĩa manatũra, Musa nĩwe warĩ the most humble man in the planet of earth. Praise the name of the Lord. Kwĩnyihia kwa Musa gwatũmire atuĩke Ngai ya Isiraeli, atĩ arũgama mbere ya Farao, ũrĩa aroiga nĩguo, arũgama mbere ya Red Sea, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, arĩria ihiga na rĩngĩ akarĩringa, maĩ no megũka, because they are colleagues with God, they are partners, they are co-workers with the Lord. Praise the name of the Lord. The moment you engage the gear of humility, wapendwa, mwaka ũyũ tũkũũkonga na kũnyiha. Praise the name of the Lord. Ihiko citũ ikũrũgamio nĩ kwĩnyihia, mawĩra maitũ megũtheremio nĩ kwĩnyihia, na rũciũ rwitũ rũkwagĩra nĩ kwĩnyihia. Praise the name of the Lord. Ona mũndũ ũrĩa ũkĩrĩte andũ arĩa angĩ othe, tondũ arĩ Ngai na arĩ mũndũ rĩrĩa okire gũkũ thĩ, kũrĩ ũndũ twĩragwo ũhoro wake wa kwĩnyihia na maandĩko matwĩraga, na nĩkĩo gĩcunjĩ kĩa mũico kĩrĩa ndĩrathoma ndagĩka ĩno thĩinĩ wa Filipi 2 mũhari wa 5 kinya wa 7. Mũndũ ũrĩa wanatũra thĩinĩ wa history e Ngai na e mũndũ etagwo Jesus Christ. Kĩrĩa gĩatũmire atuĩke mũnene ũguo na akĩhanda kanitha agĩtũgũra nĩ ũndũ wa kwĩnyihia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na muoroto, attitude, o ta ũrĩa Kristo Jesu arĩ naguo. Wake warĩ ũrĩkũ? Attitude yake werĩ atũire ahanaine na Ngai, no ndarĩ hingo arĩ eciria atĩ no ahũthĩre hinya nĩguo aiganane na Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu arĩ mwĩrĩ-inĩ, ndakompitire na Ngai. He was humble. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa verse 7, handũ ha gwĩka ũguo, we nĩ gwĩcuma ecumire ũnene wake, nĩ kwĩyaũra eyaũrire ũngai, ũnene ũrĩa ũngĩonania tarĩ Ngai ũracera gũkũ thĩ. Wake wothe agĩĩtua ta ndungata, agĩgĩtuĩka mũndũ na agĩũka ahana mũndũ. Praise the name of the Lord. Akĩnyihia oime igũrũ in the glory, oke atembee na andũ maramũruma, oke atembee na andũ matarĩ na gĩtĩo, oke kinya nguo ciake ihũrĩrwo karata, ambwo enjaga, yet he was God. Praise the name of the Lord. Rĩu Paul agatwĩra atĩrĩrĩ, have an attitude like the attitude of the master teacher, who is our Jesus. Kwĩnyihia gũgũtũma, wapendwa, twĩke maũndũ kĩgongona gĩkĩ twanyiha. Praise the name of the Lord. Twage ngũĩ, twage maũndũ marĩa matũmaga andũ magucanie. Ona akorwo kũrĩ ũndũ ũrĩũkaga ũrĩa ũtakwagĩrĩire, ũkera God, "I know my position, I humble myself. Ũndũ ũyũ ndũnanjũka ũrĩa ngwendete, no niĩ Ngai, tondũ wendo waku nĩguo mũnene na nĩ ũngĩkũgirĩtie wĩkĩke na nĩ wekĩka, help me now to wait at this position," tondũ kwĩnyihia nĩkuo gũtũmaga nyambarario, kwĩnyihia nĩkuo gũtũmaga ndĩo. Praise the name of the Lord. Take your position of humility. Reke tũtige kũrũa mũno, reke tũtige gũkuania mũno. Na haha nĩ ndaikara mũno ũhoro wa humility, tondũ ndamwĩra nĩyo platform ya maũndũ marĩa mangĩ mana. Ũngĩenda kwĩhoka Ngai, mwĩhoki Ngai nĩ kũnyihanyihaga. Ũngĩenda kwĩrĩgĩrĩra, a person who hopes in God akoragwo anyihĩte, akerorera Ngai ũyũ. Praise the name of the Lord. Mũndũ ũrenda kũlearn the ways of God anyihaga ta mũrutwo, agathikĩrĩria mwarimũ nĩgetha ũgĩe na njĩra cia Ngai. Mũndũ ũkwenda kũrekanĩra na nĩwe ũhĩtĩirio no anyihire nĩgetha oige ndekera kana oige nĩ ndakũrekera. Praise the name of the Lord. Na tondũ Ngai aratũneaga bunguro cia 2023, we don't want to miss any door of this year. Praise the name of the Lord. We will still be firm in our choices and decisions, but in humility. Praise the name of the Lord. Niĩ ndaheo, ndabatara gũthiĩ kwaria ũhoro wa kanitha thĩinĩ wa wabici na ĩrabatara kũhe document, I will go with the full qualifications, but if they tell me to wait at the waiting area, I'll humbly wait. Praise the name of the Lord. Gwakinya nĩ kũ reason why should we give you this particular document, I will reason na ndĩmere nĩ tondũ nĩ tũqualifyĩte kũnengerwo, nĩ tondũ nĩ tũkinyĩtie haha na ndirona gĩtũmi gĩa twage tũneo. Nao magathikĩrĩria. With humility, God will lift you. Praise the name of the Lord. God will lift you. Moridekai enyihirie, agĩikara ngĩti-inĩ, na nĩwe wahonoketie mũthamaki kumana na andũ arĩa mendaga gwĩka assassination, na agĩthiĩ na mbere kũnyiha. Hamani amũkora hau akamũnyũrũria, no mũthenya wa Moridekai wa kwambarario wakinya, gũtirĩ ngĩti yagiririe athiĩ atuĩke prime minister. Praise the name of the Lord. Ona Jusufu enyihĩtie na akaregana na maũndũ marĩa matarĩ ma Ngai, ona ikio korokoro-inĩ, mũthenya ũmwe atuĩkire mũnene wacio maikanagia kũu. Ndamũhoera kwĩnyihia-inĩ kwanyu, Ngai no ekũmwambararia kũrĩa guothe mwanoneka tarĩ inyuĩ anini mũno na mũtaremenya. Ngai no akamũtĩithia. Gĩtĩo kĩu Ngai aromũnengera, gũtũgĩrio kũu Ngai aromũnengera kũrĩa guothe mũkũgera mwaka ũyũ wothe. Gĩtĩo kĩa Ngai kĩmũtũgĩrie. Andũ moka kũmũria nĩ kĩĩ, mũkamera nĩ kwĩnyihĩria Ngai, tondũ tiwe ũtũraga, no nĩ Ngai ũtũraga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Amũkĩrai gĩtĩo kĩu na kĩrathimo kĩu kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oya guoko gwaku mbere ya Ngai, ĩra Mwathani, "Nĩ ndamenya kwĩnyihia nĩkuo gũkuĩte ũtonga, kwĩnyihia nĩkuo gũkuĩte gĩtĩo, kwĩnyihia nĩkuo gũkuĩte longevity, long life. Mwathani, nĩ ndakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, as we humble ourselves in the year 2023, Ngai wa kĩrĩkanĩro, nĩ tũkũigua maingĩ. Ngai witũ, nĩ tũkwĩrwo maingĩ, mangĩ nĩ ma njukũ, mangĩ nĩ ma gũthũkĩrio rĩtwa, na mangĩ, Mwathani, nĩwe ũrarekereria njamio icio na iboko icio citũhũre nĩgetha tũnyihe, tondũ onawe Jesu makũhũrire kinya iboko, magĩcoka magĩgũtheca na itimũ mbaru-inĩ, magĩgũtuĩra mata, na nowe Ngai Mwathani ũgĩtuonia njĩra, Ngai witũ, ya ũhoro wa kwambarario kinya mũtharaba-inĩ. Musa, Mwathani, watwĩra nĩwe mũndũ ũrĩa mwĩnyihia mũno, na no akararagio nĩ Adathani na Kora, nĩ akararagio nĩ mwarĩ wa nyina Miriamu ona Haruni, no Ngai witũ, ndungata yaku yambararirio nĩwe kinya mũthenya ũmwe, Baba. Ũkĩmuoya nĩgetha mũgatũre nake. Rĩu Mwathani, nĩ ndahoya atĩ nĩ tũkũnyiha nĩgetha we wambarare ta Johana Mũbatithania. We shall decrease for you, Jehovah, to increase. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩwe, na tũtikarũgamia mũndũ. Na Jehova, mũndũ wothe watũtũmĩra, tũrĩamũkagĩra kĩrĩa watũrehera. Ithuĩ tũkanyiha, tũgagweterera, tondũ no ũrĩtũtũgĩria na no twĩtonga tũtĩĩke. Na Mwathani, nĩ ũgatũma hĩndĩ ĩmwe tũtũre matukũ maingĩ twĩraga generations ũhoro wa Ngai witũ. Rĩu gĩtũrathimĩre mũtũrĩre ũyũ no tũteithie kwĩnyihia. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twamũkĩra, amen. Rekei twa appreciate Mwathani Ngai witũ, amwĩke wega na amũrathime. It takes humility ona gũkindĩria kinya mathaa maitũ mathiĩ mũno. It takes that humility, but it is never in vain in the presence of the Lord. Praise the name of the Lord. Ndĩramũhoera mwaka ũyũ gũtirĩ mũndũ tũrate thĩinĩ wa kĩgongona na thĩinĩ wa kanitha. Rũmia biũ, ona kĩahiũha ngwatĩro ndũkarekie. Praise the name of the Lord. Tondũ caitani no ende gũkũhiũria, ende gũtũma ũtigithĩrie. Ngoria atĩrĩrĩ, ũgũgĩtũra wambagia? Praise the name of the Lord. O wakinya hana, ũtanakinya gũtua itunda, ũkaringwo, ũhoro waku ũkagaga. I pray that all of us, humility will be a master thing, will be the magic in our lives. Praise God. So when you are rebuked, just appreciate the rebuke. Praise the name of the Lord. Na no wega kũmenya ũtangĩyaũra nĩ harĩ tendency ya gũkũ hype. Na mũno mũno no wega kwĩyũragia andũ arĩa, tondũ niĩ andũ arĩa ndĩtigĩrĩte mũno, niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte andũ. Andũ niĩ angĩkorwo nĩ ndĩ guoya nĩ wa andũ, tondũ nĩ hinya mũno caitani ahũthĩre ngui, nĩ hinya mũno caitani ahũthĩre nyau. Aa, caitani ndahũthagĩra atĩ nyũmba ĩno ĩtũmomokere. It's very rare. It's not even captured in the star, thĩinĩ wa maũndũ marĩa makapchagwo. But God uses people. Andũ arĩa manakwĩra ũru wa mũndũ ma nĩ andũ. Ta rora ũrĩa mũriganĩtio, mũrie, we werĩtwo nũ? Nĩ andũ, kana tiguo? Andũ arĩa manathakĩra harĩa nĩgetha ũigue ũru, githĩ ti andũ? Arĩa mendaga ngoro iname nĩ andũ. Mũndũ ũrĩa ũngĩgũtunya hadharani, agũkombe na akwĩrĩre rĩrĩa akarĩha, no muonage o gũkũ na ndararĩha, nĩ mũndũ, nĩ mũndũ. Rĩu niĩ nĩ ngũmũria, tũgĩthiĩ na mwaka, tondũ Mwathani arĩkia gũtũhe cabi cia mwaka mwerũ, ũmenye thũ yaku nene nĩ mũndũ. Praise the name of the Lord. Ndũkĩrorera mũriganĩtio, mwĩre nĩwe we mutu, we mutu. Rĩu nĩgetha tũgĩthiĩ rũgendo rwa 2023, wĩmenyerere andũ arĩa megũtũmwo na mũhahĩ nĩ andũ. Praise God. Tondũ ingĩkinya mũciĩ ngore ngui ĩkĩnjĩra pata Kenya ngue, ndacoka gũkũ ihenya, isn't it? Kuga Jehova ko kĩndekereirie atĩa? Ngai baba, kinya watonya ndaimono ngui, ngwetĩkĩra ĩnjarĩrie. Nĩ ũgũtuĩka suspicious. No mũndũ ũhana tawe ũcio no akwagagie kũritũhe mũno. Ũguo tũgĩthiĩ rũgendo rũrũ rwa mwaka mwerũ, wĩyũrie, nũ ũcio ũkwĩraga ũhoro wa kĩhiko gĩaku? Nũ ũcio ũkwĩraga ũhoro wa wĩra waku? Nũ ũcio ũkwĩraga ũhoro wa mũhunjia? Nũ ũcio ũkwĩraga ũhoro wa kanitha wa Voice of God? Nũ ũcio ũkwĩraga ũhoro wa iroto ciaku? Nũ ũcio ũkwĩraga? They are people. The agency of darkness are his people. The agents nĩ andũ. Praise the name of the Lord. Ta rĩu ndahunjia kĩhunjio ta gĩkĩ, he mũndũ ũrakĩigua na njĩra ĩngĩ na egũkũgucia ũguo. Githĩ ti ni pastor wanyu? No he mũndũ ũgũtuĩka pastor waku parking ũtanakinya harĩa kona-inĩ. Ĩ ũyũ pastor ũngĩ waigua pastor atĩ ũmũthĩ ona atarĩ akũgũrĩra cai, nĩ egũkũgũrĩra kĩ cai, ambĩrĩrie gũkwĩra nĩ waiguĩte ũrĩa ahunjĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nonaga harĩa aroraga agaikara aria kiugo kĩritũ, agatheca ritho hau. Ndũgĩe na roho, ndũtaũkage roho, ndũtaũkage maũndũ, ũmenyage. Ndũkuonaga ũrĩa egũkũroraga agakinyĩrĩria thĩ ũguo? Githĩ tikĩo ũtokagĩra biacara ĩyo ndĩngĩthi kũndũ? Agĩkaga kũgũrũ ũguo akũrora, koiga yothe nĩ gĩthegethege, nĩ amĩmemenda, nĩ yathira. Atungatĩri acio maiyũrie cioneki na iroto na makoragwo gũkũ andũ-inĩ estate ti amũre. No mekĩraga nguo cia kĩgongona ũguo. Akũgwĩra ũguo ma ũhoro waku na kanitha nĩ wathira. Ũhoro waku na kĩrathimo gĩa ciana ciaku nĩ wathira. Ũhoro waku na gĩtĩo gĩaku kĩa mũthuri nĩ gĩathira. Agoka ũguo agakũrorera mũthuri ũguo. Akwĩra ndũcanũke. Ha kanitha gwa Kĩnyanjui na mwatwarirwo mahoya-inĩ mũtihingũkaga maitho. Ndũcanũke. Ũyũ mũthuri ũguo ũrona agĩthiũrũrũkĩria ũguo rĩ, we wacigua nene ona pastor nĩ ũiguaga atwĩraga mamu wao abangirwo nĩ kairĩtu ka wĩra. Ũkarutĩrwo mistari ũkona ũyũ nĩ Ngai. Nĩ Ngai waria, nĩ Ngai waria. Ndikwĩheana rĩngĩ kwĩ o mũndũrũme. Ĩ ũyũ ndingĩmwĩheana rĩngĩ, ndingĩmweterera rĩu. Nĩ aturithie cabi cia mũrango. Oka akahingũra akaingĩra akebanga. Nini. Kwanja ũkerwo na ndiũĩ kana nĩ mwathomaga matukũ maingĩ rĩrĩa twathomaga kago karĩ wa kabũkũ na wa rũhiti. Rĩrĩa meranire makahũre atumia. Nĩ mũririkanaga wa kabũkũ akĩgũra ndarama. Wa rũhiti agũrire njurutati na mĩthecereri na mĩguĩ. Athiĩ kũhĩta mũka tarĩ nyamũ ya tarĩ nyamũ. Rĩu wa kabũkũ arĩire akĩhũna agĩcoka akĩrora harĩa ũrĩa haikarĩte. Akĩrona mũhiti ebangĩte kwĩbanga kinya attitude nĩ ekĩrire ya kũraga mũndũ. Wa kabũkũ akĩoya ndarama. Na nĩũĩ nĩgegũkũya rwĩmbo. Oh, wapi nduru ya Yesu Ngai witũ. Wa rũhiti nake akaigua ũrĩa nĩ kũraga aroroga itarĩ ndĩrambia no mũtwe wamũrengire. Rũcinĩ wa rũbũkũ maimĩrĩte ũguo mathiĩte selfie na mũtumia wake mahũranaga mbica ũguo. Wa rũhiti akarigwo ithuĩ tũtirerire tũnine atumia kũrathire atĩa. Wow, katarĩ we na nĩ ũkuohwo ndĩ mũira wa mbere nĩwe ũroragire kĩ. Rĩu gũkũ nĩ kũrĩ andũ mangĩkorwo mahana wa kabũkũ ta ũrĩa mũriganĩtio mwĩre ĩyo ti Bible no no ũkorwo wĩ wa rũbũkũ kana wa rũhiti ũrenda kũgwatia kwene na gwaku kwĩ intact. Kũrĩ andũ me mĩtugo ĩyo. Thũ ya mũndũ nĩ kĩ? Nĩ mũndũ. Reke tũtaũkane. Praise the name of the Lord. Mũndũ anoga anogewi. Mũndũ arakara arakare kĩ? Mũndũ aturwo aturwe kĩ? Niĩ ndũkanyingĩrie hau. Aca niĩ kũrĩ ũrĩa ndaiguire Ngai akĩnjĩta. Na wĩra wakwa ũtathirĩte. Niĩ hau ona kwahiũha tũrahiũhania na riko rĩu. Praise the name of the Lord. Ũrĩa kũraikara ndĩraikarania nakuo. That is the attitude. That is the motivation. Ĩrĩa ingĩmũhoera nĩgetha ndikarorage kanitha-inĩ ngakũhũrĩra thimũ nĩ ngwagire onawe ndũrahota kũni explain what happened. Ona we mwenyewe ndũngĩhota gũtarĩria what went on. Rĩu thutha wa kĩhiko gĩaku kũgũa kana thutha wa wĩra waku kũhurunjũka thutha wa mahoya wanahoya kwaga kũhinga rĩu nĩguo ũrarigwo what is going on. Kumbe cabi ĩno ya humility noyo twabatarĩte. Praise the name of the Lord. No ndũngĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ pastor ũyũ rĩ na pastor Lea rĩ nĩo me in charge ya kanitha ũyũ kwa ihinda rĩrĩ. Praise God. Na tũtirĩ bodyguard. Nĩ mũrĩ muona mamũndũ manene mandigicĩirie gate ĩrĩa ndĩmanagwo nĩ security guards. What would make you feel frustrated and we become strangers to you? Nĩkĩ kĩngĩtũma ũthikĩrĩrie kiugo haha ngĩaria gĩkũrathime na ndũngĩhota gũka kũnyona wabici warie ngoro yaku? Praise the name of the Lord. Ũngĩkĩritũhĩrwo atĩa ũkinye handũ ha gũtuthũka na pastor atũraga haha ndagĩtarĩ? Why not walk by yourself? Hatirĩ mũndũ haha kanitha ũyũ wĩna share ya kanitha ũyũ. Ona ithuĩ tũtirĩ share. Hatirĩ mũndũ ũhothaga kana akaruta tithe kana akaruta cia harambĩ atĩ nĩ aragũra share ya kĩrĩa tũragũra. Hapana. Tũkaga willingly tũrehetwo nĩ Ngai. Ũgaikara haha kinya mathaa ta rĩu nĩ mathire mũno na no ũkirĩrĩirie na nĩ maku. Wĩna ũhoti wa kuma ũthiĩ kana kwaga gũka. But why would it be strange to walk into that office and just come and say, Pastor, I want you to help me to heal. Praise God. Why would you just die there and suffocate there and you can speak it out? Praise the name of the Lord. Nigetha ahunjia aya ndagweta ma-strategizĩtwo nĩ shaitani rĩ, nigetha matikarogoroge ngoro yaku. Ngĩhunjia haha wa ndora rĩ, tondũ already wĩ mũroge rĩ, ũranyona na perspective ya ũrĩa wĩrĩtwo, ũranduĩra na ũrĩa ũreciria, tondũ ndũraimĩrania ngoro. Rĩu waga kumĩrania ngoro rĩ, ihoya rĩaku rĩtithiaga kũndũ, tondũ kĩgongona kĩrĩa ũtetĩkĩtie gĩtikũrathimaga, kĩgongona kĩrĩa ũtatambũrĩte gĩtingĩgwĩkĩra ũndũ. Ũguo nduka nĩgetha ndũkanakinye handũ ũtuthũke o rĩmwe rĩrĩa atĩ tũkonana nawe ũkambĩrĩria 2020 20 ũguo 19 ndũke tene. Praise the name of the Lord. Si tunajipanga na mwaka mzima? Nĩkĩo twĩ haha tũraria ndeto ici, tondũ ũmũthĩ nĩguo Sunday ya mũico ya kwamũkĩra cabicio. Kuma Sunday nĩ kwamũkĩra the theme na rĩu nĩ gũthiĩ. Praise the name of the Lord. Nĩgetha ũrĩa Ngai agatwĩra Sunday rĩ, ndũkahĩngĩka rĩngĩ. Twathiĩ waigua wĩna ũndũ ũrenda kwĩra pastor, ũka. Maũndũ mangĩ ona ti ma gwĩta ũrĩa ũkũhĩtĩirie, nĩ tũnyitane ihoya ũguo onake ateithio nĩ Ngai. Praise the name of the Lord. Ũndũ ũngĩ tu no kũhingũra ngoro ĩyo tũrute wĩra wa Ngai. So I would ask you, tondũ mwĩ ndungata cia Ngai na nĩ tũtirenda gũtungata tũrĩ aika na Pastor Lea, atĩ ũgakoraga Pastor Lea nowe ũratongoria mahoya, Pastor Lea nowe ũratongoria atumia, Pastor Lea nowe ũratongoria worship, Pastor Lea nowe ũratongoria ciana, Pastor Kinyanjui nowe ũratongoria development, nowe ũratongoria athuri, nĩgetha maũndũ maya matikoneke. Praise the name of the Lord. Mũtiũke tũrute wĩra tũkĩrĩ ciĩga cia mwĩrĩ wa Kristo. Praise the name of the Lord. Ngoro citũ ihingũke nĩgetha Ngai rĩrĩ no ndĩrahoya ndĩ haha rĩ, ndige gũgĩtonga ndĩ wiki, ndige ũkũiguaga breakthrough ndĩ wiki, ndige ũgwetagĩrĩra kũhotani tu Ngai aheage tu ndĩ wiki, ngonekaga ta ndĩ super pastor. You know, we are here to serve the Lord. Nĩgetha wathiĩ gwaku Ngai akoneka. Praise the name of the Lord. I'm saying this because of love. And I would want all of us to share in the blessing of Jehovah God. Tondũ Ngai nĩ amũrehete akamũruta kũndũ kũraihu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa voice of God. I would want everybody to hear the voice of God and run with it. Praise the name of the Lord. Hatarĩ kĩndũ kĩrakũhĩngĩca. Ndũkĩoe guoko guo mbere ya Ngai, warĩrie Ngai ũrĩa wothe waigua thĩinĩ wa roho. Ĩra Mwathani Jehova Ngai, thĩinĩ wa 2023, I am making up my mind. I am making up my decision today. Atĩ Mwathani Jehova, niĩ ndikũhunjĩrio nĩ ahunjia matarĩ amũre. Niĩ Jehova ndikwarĩrio nĩ andũ arĩa itarataũka roho wao, na ugĩte tũgeragie maroho mothe, tondũ nĩ kũrĩ roho wa anabii a mathara, Ngai wa kĩrĩkanĩro. Ndahoera rũru rũrũ ũnengerete, rũru rũrũ rũrehete kĩgongona kĩa voice of God, atĩ gũtirĩ mũgambo ũngĩ mekũigua, gũtirĩ Jehova njĩra ĩngĩ mekũgera, na kĩrĩa gĩothe ũtahandĩte Baba nĩ ũgũkĩmunya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atumia nĩ mekũgĩa mwaki wa gũtungata, athuri magĩe mwaki wa gũtungata, anake magĩe mwaki wa gũtungata, airĩtu magĩe mwaki wa gũtungata, ciana citũ ciamũkĩre maguta oro macio, andũ mathereme biacara-inĩ, andũ mathereme mawĩra-inĩ, andũ mathereme ihiko-inĩ, andũ mathereme mĩaka-inĩ, mĩrimũ ĩhotwo, ikuũ ihotwo, gũcoka na thutha kũhotwo, tũtuĩke kĩruka rũrĩrĩ rũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marĩa tũrĩrehagĩrwo nĩ andũ marĩa moru tũrĩambaga kũmera, akorwo nĩ ũndũ mũru ũrenda kũnjĩra kana nĩ ũndũ ũngĩinamia ngoro yakwa ũrĩa itanaigua, reke njikare itaiguĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God, I pray that nobody will be appealed to by the enemy to leave the church or to frustrate the work of the Lord. Twahoya Jehova ũhũthũ-inĩ witũ tũhũthĩre, to the amount of faith and the amount of grace you have given us, we shall serve you in the name of Jehovah God. Mwathani, nĩ twakenera kiugo gĩaku Jehova kuma Januari rĩrĩa watwambĩrĩirie na Thaburi 25 kinya ũmũthĩ. Nĩ twamũkĩra cabi ya gũkwĩhoka, cabi ya gũkwĩrĩgĩrĩra, cabi ya kũmenya njĩra ciaku, cabi ya kũrekanĩra, na rĩu ũmũthĩ cabi ya kũnyiha, tondũ ĩyo nĩyo ĩhingũraga kũrĩa guothe tũrathiĩ. Rĩu rathima kanitha ũyũ Ngai, ũtuongerere thiritũ-inĩ itũ, na ũtũrathime tondũ nĩwe Ngai witũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũtwendete twahoya ona twetĩkia. Amen. Rekei tu appreciate Mwathani. Rĩa tuma na inyuĩ thĩinĩ wa YouTube, thĩinĩ wa Facebook. May the Lord God bless you. Na mũtuĩke humble, nĩgetha mũtuĩke itonga cia Ngai, na mũtĩo nĩ Ngai, na thutha ũcio mũgĩtũre mũtũrĩre mũraihu. God bless you. Tuonane na inyuĩ tomorrow at 9 a.m. thĩinĩ wa Facebook, tũgĩthiĩ na mbere na thikũ ya 36 thĩinĩ wa kwĩhinga hinya-inĩ wa Mwathani. In Jesus name. Shalom. God be with you.